Mbĩtĩka cia kũhingũra mwaka gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ ma Tigania na Igembe nĩ itabanirio kĩharo-inĩ kĩa Maili 3 Stadium gĩcigo-inĩ kĩa Igembe Central, ikirehe hamwe timu cia mathako ma mũbira wa moko ũndũ ũmwe na mũbira wa magũrũ, gũkũ makĩria ma macambĩki 5,000 magĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ kuona ũrĩa timu ciao irebarita iharo-inĩ. Mwena-inĩ wa mũbira wa moko, timu ya Igembe Central nĩ yũkire ũhotani thutha wa kũhota Tigania West na seti 3-1 thĩinĩ wa ngucanio ya final, huku timu cia mũbira wa magũrũ igĩthiĩ draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ thutha wa ngucanio ĩrĩa ĩthakirwo ndagĩka 90. Pembezoni kushoto, atabania a ngucanio ici nĩ mahoete mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na mathako na njĩra nene, kuona no mahote kwĩyonera ũboco hamwe na kũmateithĩrĩria gwĩthema na waganu, ũndũ ũmwe na bara ya kũrũa na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Unajua, mimi nimekuwa katika mstari wa kwanza kupambana na madawa ya kulevya, na katika kitu kama mchezo kama huu unaleta vijana pamoja na tunawahamasisha, tunawaonyesha umuhimu wa kuwa wanaspoti kuliko kuwa drug addicts. Kwa hivyo ndio umuhimu kubwa ambao umetuleta kuunganisha jamii zetu na watu wetu na kujaribu kuleta umoja ndani ya Meru County. Oho nĩ mongereire atĩ mathako maya maritabanagio kaingĩ nĩguo kũrĩmĩra thayũ gatagatĩ ka matũũra marĩa magomagĩrwo nĩ ngahĩha na makĩria mũhaka wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi. Vijana siku hizi nimewaunganiza, wamekuwa kitu kimoja, eti ya kwamba hakuna maana ya vita between communities. Tumesema tukae pamoja kupitia hii mpira, na siku ya leo tumeamua eti ya kwamba tuungane, tuwe kitu kimoja, tukiwa Meru community kutoka Bozi mpaka Tonyeri, na hii ni mboli itatembea Mount Kenya East mzima, itapelekwa Embu, itapelekwa Tharaka Nithi, imepelekwa kule Imenti na kona zote za Meru community. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getwo Mwagi, Ifurahemu.